Na mundu gwitwo ZG pasweri ni nani njitagwo keta mitambo-inĩ ya kameme kayu ka mũingĩ tũkĩhũmũka mũthenya ũyũ mwega, mũthenya wa Monday, na mbura nĩ thiĩte na mbere ĩgĩkĩte kũndũ kũingĩ. Ti ũrĩa ĩrakiuraga atĩ ũgagĩkora mathaa-inĩ ta maya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ ũramenya rĩngĩ ũkĩinũka ũkũinũka gũkiuraga ona na gũkũ matũra-inĩ andũ aingĩ. Ona he mũthuri tũracemanĩtie nake handũ ira, aranjĩra, ndamũrĩa, "Mũthuri, kaĩ worĩire?" Aranjĩra, "Gwitũ barabara ciothe ciarengekire Nĩ mbura. Ndingiuga rĩu nĩ hingo ndĩronire nĩ gwacenia ĩ. Ndĩroraga igũrũ, ndona matu rĩ, ngeingata ngainũka na ndingĩkorwo ndĩ kũraihu na home ground. No by the way, kahinda gaka ngwĩciria mbura nĩ yaura. Nĩ ĩraurire wega mũno. Tiĩrĩga mbura nene ta ĩno. Ĩĩ, na rĩu nĩ ĩgĩthiĩte ĩkĩte kũndũ kũingĩ. Rĩu thaa ici ndũraigua kũndũ kũraura, ona kũrĩa kũraura nĩ kũigua nĩ gũthuthua, nĩ ĩrĩa ya nĩ light showers. No ũndũ ũrĩa ũndangĩte rĩ, na ũkandakaria mũno nĩ andũ makoretwo makĩhũthĩra rĩu ũhoro ũcio wa mbura ĩyo, kũringana na nĩ kũrĩ andũ mokaga rĩngĩ gũgekĩka kaũndũ. Mũndũ akaugaga atĩ ũgacoka ũkona mũndũ rĩngĩ nĩ andĩkĩte gũkũ social media-inĩ, akandĩka like 2 years ago kana 1 year ago, akandĩka nĩ gũgakorwo na mbura ĩkaura ya mbura ya mafuriko. Rĩngĩ nĩ andĩkĩte ũguo rĩngĩ gũkũ social media-inĩ. Rĩu rĩrĩa mbura ĩraurire, ũkona nĩ acoka na kũu thutha rĩngĩ social media-inĩ yake, aga screenshot, Akamwĩra. agoka agapost, agoka akauga atĩ nĩwona nda prophesy-ĩte. Fake prophet. Nĩ kũratuĩka rĩu thutha wa mbura ĩno rĩretagwo El Nino ĩkĩrĩte, nĩ kũratuĩka atĩ kwahota gũgĩũka ihinda rĩa La Nina, ihinda rĩrĩa rĩgũgĩkorwo rĩu mbura gũtirĩ mbura, gũgũkorwo gwĩ kũmũ mũno. Na gwatuĩka atĩ kũngĩaga hihi kũrorwo wega rĩ, nĩ gũgakorwo na nĩ gũgũkorwo na ng'aragu. Ihinda rĩu rĩrarĩ rĩa mbura nene, gũcoka gũke rĩu ihinda rĩa riũa na ng'aragu nene mũno, na andũ nĩ maka kũrĩ andũ magate mĩoyo yao. Rĩu andũ, rĩu mũndũ ũrathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ, especially kũrĩ ahunjia, na ndiũ ndĩmwe ndĩmetaga ahunjia mũthemba ũrĩkũ, tondũ okaga akauga gũkũ mĩtambo-inĩ ake atĩ nĩ ara prophesy atĩ nĩ gũgũkorwo na nĩ aprophesy ihinda rĩngĩ, Ah, nĩ na agekĩra screenshot, agacoka agoka rĩu akauga kumagia hau rĩ atĩ hena kĩroto gĩkoretwo gĩkĩmũgia mũno arĩ akomete toro, na nĩ mũgambo Ngai aramwĩrire akinyĩrie andũ ake wa kuga atĩ nĩ kũroka ihinda rĩa riũa inene. Arathi arĩera nĩ matwĩrĩte ũguo nĩ kwahota kũhanĩka ũguo. By the way. Kũhota gũkorwo atĩ nĩ gũkorwo na ihinda rĩu na gũkerwo angĩkorwo maĩ maya ta mbura ĩno rĩu ya mũiyũro ĩno ĩrarĩ kuo, tũtinahota kũgetha maĩ macio na tũtikũhota kũmaiga maĩ macio tũkamahũthĩra ihinda rĩu rĩ, nĩ tũgũkorwo tũrĩ o handũ hatarĩ hega. Nĩ tondũ ihinda rĩa riũa nĩ kũhota gũkorwo na a prolonged period ĩrĩa gũgũkorwo gũkiura. No ũrakora mũndũ arathiĩ rĩu agakĩandĩka nĩgetha agacoka no kwĩgocithia na ndeto ĩyo Baadaye. Na baadaye ngwĩciona mekagĩra ga message kau na gagapini handũ nĩgetha agoka gũkahũthĩra thutha-inĩ. No by the way, kĩreke ngwĩre, no aririkana back yarĩ nĩ 2012? Yes. Hena yarĩ mũhunjia ka nĩ prophet augĩte anga thĩ nĩ gathira. Kĩrĩa 2012. No ndiũĩ kana no ririkane. Ĩĩ, arĩa marĩ gũkũ nĩ arĩa wa gũkũ Kenya? Ĩĩ. Ũrĩa arĩa andũ arĩa mehithĩte Naivasha, nĩ kũrĩ andũ mehithĩte Naivasha ngurunga-inĩ. Eni merĩtwo mendie indo ciao mathiĩ magaikare ngurunga-inĩ nĩgetha tondũ thĩ nĩ gũthire. Na arĩa mũtangĩkorwo mwarĩ kuo 2000, tondũ twarĩ o Nairobi ĩno rĩ 2000, reke ngwĩre, kwarĩtwo kambiuta ciothe nĩ ikũhora, na thimũ cia ici cia mobile, gũkĩrwo ciothe ona ndũkarie nayo. Maũndũ marĩa twanareherwo bũrũri ũreke wakuguoyohio ingo tweragwo nginya he mũndũ weragwo atĩ wahũrĩrwo thimũ rĩ, atĩ he thimũ ĩgũka namba ĩkĩrĩra ĩkũrĩra ĩ ndune. Maũndũ marĩa twanerwo bũrũri ĩretagwo ũndũ ũyũ nyamũ ĩyo ĩnjũri hatiangĩaga mũndũ kũndirikania. No hena anga hena mũndũ wa waugĩte, ndiũĩ arĩ mũthũngũ kana nũ. No ndarikana hĩndĩ ĩyo niĩ ndarĩ gĩcagi, Kĩnũngi, twarĩ na cũcũ. Tũkĩigua rendio-inĩ atĩ anga nĩ kũrethwo ciĩmbu, anga ciĩna hĩa ithatũ anga. Oh, icio ciethagwo gwitũ gwĩ gwitũ. Ona kwanyu nĩ mwana kaũndũ kĩu ai? Gĩtagwo kĩa mũriũ, nĩkĩo gĩtagwo kĩa mũriũ. Kĩu nĩkĩo gĩtagwo kĩmbu kĩa mũriũ. Na hena andũ mendirie. Ciekire atĩrĩrĩ, karũgano rũu nĩ gwatũma njage kũinũka gwitũ gĩcagi ndakwera. Nĩ mwakĩire ciĩbu? Ah, we my brother na ndagakigwo harĩa arĩ ndangĩkorwo mĩtambo-inĩ. Mokĩte makerwo atĩrĩrĩ, o mũndũ agoka na kũu gwitũ gĩcagi, akauga ciĩmbu icio cia mũriũ rĩ nĩ iragũrũtwo, nĩ irathondeka ndawa ya nĩcio irahũthĩka gũthondeka ndawa ya AIDS. Na gwĩkĩrwo rĩu anake arĩa imwana rĩu twarĩ andũ anini hingo ĩyo, gwĩtuĩka nĩ igũka na nĩ iragũrwo. Koguo wakoraga mũthuri na ciana ciake na tũcũcũ twake na tũguka twake na mũtumia wake kahũa-inĩ maikagĩra kahũa-inĩ thinacara, nginya andũ magatigana rĩu ũhoro wa nginya gwĩciria gũtua kahũa, tondũ weragwo kĩmbu kĩmwe rĩ gĩkũgũrwo ciringi 500, na 500 back then was a lot of money. Tũraria ũhoro wa kĩndũ 19 90 1994 hau, 93, 94. Kaĩ njigana atĩa? Okorwo ndĩraririkana hĩndĩ ĩyo. Ici rĩu aya angĩ rĩu nĩ scam, nĩ scammers arĩa mũndũ rĩngĩ aiguĩte hingo ĩyo rĩu ageciria gũgĩcokerera. Ĩĩ, rĩu gaka ga 2020. O harĩ na ya mbere rĩu. Rĩu ya mbere nĩyo ndĩrakũrĩa yambĩtie gwitũ. Gũkerwo atĩ icembu nĩ iragũrwo. Tuma hau kahũa-inĩ. Ĩĩ, rĩu mwarokaga o rũcinĩ o rũcinĩ kahũa-inĩ, mũgathiĩ mũgatinda mũgĩcietha, rĩngĩ nĩ mũkuona ta ithatũ kana inya mũthenya ũmwe kana thutha wa thikũ igĩrĩ. Ũkonaga andũ nginya nĩ maraingĩra mĩgũnda yene rĩu kahũa-inĩ na ithaka-inĩ, mathiĩ magethe ciĩmbu. Na nĩ kĩu kĩa mũriũ, nĩ maspecify wega kĩu kĩa mũriũ. Rĩu mwagĩetha rĩ, nĩ weragwo mũgĩkĩre gakatoni-inĩ kana ũndũ gĩtangiuma. Rĩu mũgagĩkĩra gakatoni-inĩ, mũgacoka mũgagĩtinĩria kahuhĩrio kidogo nĩgetha gĩtigakue. Mũkaheo rĩngĩ one month rĩrĩa mũgathiĩ gũcitwara harĩa mũgacitwara. Rĩu ithuĩ twacitwarĩte rĩrĩ, angĩkorwo wathiĩ barabara ĩyo harĩ junction-inĩ ya kuma barabara ya gũthiĩ mũkũrũ-inĩ gũthiĩ Kakĩndũ na gũthiĩ Nyĩrĩ, harĩa ũgeragĩra ũgĩthiĩ Nyĩrĩ town, rĩu hau nĩho ciokaga gũkĩgĩrwo nĩ ũrĩa nĩ mwonjorithia njorua nĩgetha Thoko yarĩ hau. Na twathire magũrũ tondũ na nĩ handũ haraihu biũ. Nĩ kũndũ kũraihu biũ, twathire magũrũ twenda kuma haha gũgĩthiĩ Keno. Ciagũrirwo atĩa? Ndũrenda ngainũka. Athiĩ rĩrĩa gwatuĩkire mũndũ ũcio nĩ aragĩũka rĩ, rĩu arĩa makĩrĩ organizers nĩ magĩũkĩte, magĩkĩra andũ mathiĩ. No nĩ kwarĩ na ma agent. Ndũĩni rĩu ũrĩa wakiugĩte o mũndũ o mũndũ oke akĩbange ciĩmbu ciake, na magĩũka magakĩrora kana nĩ ng'ima nĩgetha, tondũ maugĩte tũkoyo twana. Maroraga mĩaka. Mũriũ kĩa mũriũ kĩnene kĩgima nĩ ũkĩmenya. Rĩu magĩũka makwĩra makiuga mathiĩ Nyĩrĩ taũni tondũ nĩkuo andũ acio mathire, nĩgetha inyuĩ mũtigatinde mũgĩthiĩ na Nyĩrĩ taũni, no nginya tigiti ndũrĩ wa gũthiĩ kũu. Koguo mũthire magũrũ, arĩa mathiĩ moke na andũ acio. No rĩu kĩrĩa mekire rĩ nĩ atĩ mwambe mũcangane hau ũguo, na rĩu no akĩona hingo gũtiarĩ thimũ, nĩ ũhoro wa kũruta mũndũ mbeca iria wĩnacio kaci. Rĩu arĩa magĩkuĩte mbeca hingo ĩyo rĩ, ithe tio makĩrutire? Nĩo marutire. Makĩrogota mbeca iria marogotire, makiuga nginya andũ arĩa makĩendaga gũkĩgũrĩrwo gacai nĩgetha mwakĩmakora mũtikũmĩra ũkĩrai tũthiĩ. Rĩu makĩrogota mbeca hau ũguo. Harĩa maingĩrĩire matatũ ĩrĩa maingĩrire gũthiĩ ũguo rĩ, nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ macoka kuoneka kũrĩa. Rĩu ciĩmbu citũ twatigirwo nacio. Mwairire kũ? Ndũ Ciĩmbu. Rĩu rĩrĩa twacokire kũmenya rĩu nĩ wona thaa 1 nĩ ĩrathiĩ gũkinya na nĩ ũramenya kũrĩa ũrathiĩ magũrũ gũthiĩ na ihinda rĩa ithaa igima rĩ, rĩu kĩrĩa andũ macokire makĩrwo nĩ ho gwatuĩkire atĩ ona gũtirarĩ na thoko ta ĩyo. Andũ aya rĩu no mbeca marendaga kwamba gũtunya andũ, nĩ njĩra ya gwetha gũtunya andũ mbia. Gũtirarĩ na thoko ya ciĩmbu. Rĩu ciateirwo, ciatigirwo rĩu hau ciothe. Kai. Andũ a area ĩyo rĩu barabara-inĩ ya rami hau wonaga kĩmbu kĩhanyũkĩte ndå gĩtũire wiki ta 2 kana 3 gĩtũire katoni. Ũgĩethagĩra. O mũtiaheaga irio? Ĩhĩ, ndahi. Atĩ atĩ ona mũthuri na ciana ciake nyeki-inĩ magĩtinda makĩrũgarũga ũguo magĩtaha ndahi. Nĩ ndahi? Ah, ndahi nĩ kĩ? Grasshoppers. Oh, ti gĩtono? Ũrĩa ciĩtagwo. Oh, niĩ Gwitũ njũĩ. tũciĩtaga ngigĩ kana ndahi kana ona itono. Oh, ĩ, niĩ njũĩ kĩrĩa gĩtono. Gĩtono gwitũ nĩ kĩndũ kĩngĩ different. Eh. Aica. Gwitũ gĩtono nĩ kĩndũ kĩngĩ different. No nĩ ndahi kana ngigĩ nĩguo tũciĩtaga. Oh. Ĩĩ, rĩu wonaga mũthuri nyeki-inĩ, tondũ rĩu nĩ kũrĩa ng'ombe ikĩrĩaga rĩ, amonaga agĩtinda agĩethera ciĩmbu irio gĩa kũrĩa gĩa kũrĩa ihinda rĩa mweri, rĩa wiki ng'ima. Rĩu twaciethagĩra irio na tans, ũkoragio kana nĩ ũheire. Mũkĩhũnia ciĩbu na mũtiendirie. Nĩ ũheire nĩ ũheire kĩmbu irio ũguo. Scammers arĩa makoragwo bũrũri ũyũ, reke ngwĩre atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ithuĩ tuonete bũrũri ũyũ o mĩethere-inĩ ya mbia, nĩ ũraimba mũndũ akwĩrĩte mũgathiũrũrũka na ti handũ hamwe, almost a whole division mathiũrũrũka, meraga andũ atĩ kwĩna nĩ ireka atĩ. Ona by the way, ona rĩu tiga ĩyo, hena ĩno ĩrarĩ juzi juzi, anga mũrathimagwo maitho. Ĩrĩkũ? Ndiũ nĩ maitho marendagia, ka ĩtagwo atĩa, anga Coins World Cup. Oh, ah, gaka ka juzi kau rĩu nĩ ka andũ aya andũ aya mena kĩrĩa andũ aya rĩu a digital rĩu rika rĩanyu. Ndwathimirwo maitho? Gũcikamo kũrĩa cikamitwo thĩna nĩ njũ, gũtirĩ kĩndũ kĩonekaga raithi ũguo. Aca, ithuĩ twanarĩithithio, tũkarĩithithio nyoni, nyoni. Ĩĩ, nyoni kwĩrũ wacikorereire kwĩrũ? Ah, ĩ, kwĩrũ ĩ, ndarikana. Ũracikorereire? Ĩ. Tũkarĩithio nyoni, andũ makarĩithia nyoni, ũgacoka thoko, thoko ĩgathira na ũtukũ ũmwe. Andũ matũire marĩaga nyoni mĩkawa-inĩ, na no mũndũ tu akauma nakuo akanyita kanyoni gakwĩrũ. Ĩĩ, akanyita kanyoni, akaiga nyũmba, ageciria no akahe irio, akona nĩ kararĩa wega. Akera andũ makĩre nyoni icio na maciĩkĩrĩre matawa nyũmba. Mũthuri ndathire gwake gĩtengera, arĩ na nyamũ ĩno ĩtũrĩkithagia ĩ. Nĩ yatũrĩkithagia matumbĩ 50,000 within iruta rĩmwe. Makwĩrũ? Ĩĩ, nĩ atũrĩkithagia matumbĩ 50,000. Koguo icio nĩ kwĩrũ 50,000. Aingĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ, niĩ ngetwo kata tũkĩhũmũka, twĩna mũndũ.